ama no leo makana kwa giri okay no sio anajije a new tune a new tune na the studio another banger. Yes. Yeah. Asante sana, akileta tutaichambua tukiwa pande hii. Yes, todo chongo era vitu. Yes. Kia estane kunengana ranegena kure kietiriri. Turigana ndakona gera guoko bathi rathira uko yagio kiheguoko. Riu njiguaga ati kuru thambagia tucucu. Cio ni ndeto cia nginyanirio. Ara makona watu aria mathiite riri mukumenia gwita ngoko kia njau ara mathiite matoi kwa mundu ni athie ruraya ri ukambiria kumuzambia ara tawathie ruraya ndagwa let me tell you if you don't move on iyo tuike ati he mundu murendanite tari uguo mendanite na nyina ngari acoke acagure riu another choice na maica mangi ende kumagara we no tonginya athie kiria ruraya tonginya athie ruraya ria tumia thiku ici ni maragute tondu ona ni urarega murithie ngurwe yes if you by the way ukamwira nie goku gwakwa gutingirithio ngurwe ivio na ngerenda kurithia ngurwe tondu ndarari githomo keno arona kundu mundu wina ngurwe 500 na aria aritheirie na kero uria endagia areka mathabu make mana ihenya wajita mathabu mana ihenya akona haria mugunda uria waku ri 50 by 100 ori haha uingiragia ngari uigaga ri no uthigage ngari vetoro-ini mwangire ngurwe hau mukambiriria gukurutana ukaigua riu ningi ni athie Juja Farm na tondu ena uhoti ri agura 50 by 100 ona ndangite acha ni gukombora no ngiramba gwakira ni ngurwe ta makaga gutiga riu ena wambiriria kuria ati kare ati itaga riakwa atwara Juja Farm atwathire kuritaga Juja Farm that is kune kuditagwo dinayo kurega ku move on na hau niho wambagia kuga atiriri ona nderagwo ndeto cia nginyanirio ona nderagwo ngurwe ciake ni irakuire ona arenderio breed iria itarĩo kuigua ndiraigua breed iyo tio kwa kuthi ku move on when you refuse to let go and move on exactly no aretire waretite makandeto icio na itiguthumburaga andu ngithira ngiuria kare atia ndagwikire na muturira gukoragwo ari uguo ona nducokaga kurumirira ona mundu mwatigana athire ku we wagirwo no kumenya no kabuti waigire thi kare urugari agahe hinya muno muthuri kurikanirwo rikira koguo kabuti waigire thi kare urugari ugekora we wiki ugika atia hau ukiririkana ugika atia uraririkana ki uthindage hau ukiuragia ati no kiuragiriria you waste a lot of your time kuhura mathimu na mahinda macio by the mundu ucio nake ni amuvire on acatembea akitembeanga igitio mublesera wira ucio wa kurithia ngurwe werithia thio rithia ngurwe we ni akorwo thina no ati uroka kunde na nwe ngurwe ni urainungagia itura na kuria kwanyu ngirithia hau yua ni bosi oi hau ucio ngirithia twitaga cibu ngurwe na ng'ombe tondu nacio ihinda rikinya rucirio gathambia maina no etwiraga maina tagera haha okaria kamuti ukamwira riu ino riu haha ni thina no riu mutumia aku tondu wa maundu here there ri kana ona athuri by the way ni kuri athuri by the way tondu kwi muthuri nake urenda gukuruta gukwa gucokia gicagi warega nake agagute uguo ikara hau muragie karete ndagwikire ni wamenya ni kurega waregire guthie gicagi tondu arakwirire ati maica ni marituhire muno we woe ciana mucoke gicagi ati we ndiari ukaga weekend ya muico ya mweri aratigwo gukwa gika atia nayo kamuranie akorwo tũinũka ithuothe tũrenda sisi wote ũkaigua ningĩ nĩ ora ndarainũka amecapotea ũkĩkira guo tinda ũkĩmũria karĩa atĩa ndagwĩkire we ũrakĩmenya nĩ kũrega aregire gũthiĩ gĩcagi uthina woke murege itaga riakwa ngoratega ngakua kamburuburu kana kuria kungi kana kahawezi kana kongo kana kuria gwitagwo kiria kamae ndungitindanira by the way you have to move on maica ni macio ugitikira tu ku move on maica ni mahuthaga na mahuthaga reke ngwire gwite mundu tutigagwo kona ni kahija ni makagai this stress oduti ke grau stress mundu wathi mago stress on ngai kuria okahobanirio hatari ate mundu murakireta mugaikara mwena twana twiri hau uguo ni ikarite wega ungigikua coke ningi ukahia
niki we acoke ni agutiga maitha mago guikaro ta maria maikaritwo ni Daudi Daudi ri aya mwana na bathi December ri kana kau karwara tondu Ngai ni aregire gukahe guka accept ri akiwa no nginya gakue ri Daudi hindi okari karwaru ndariaga aca ona ndanyuaga ona ndethambaga aca ndari ana ndanyua na ndethambaga muthenya uria karingire thi ethirie Jameson na agikonyora na ucindi amaguta manungi wega perfume makolon uguo maica uguo magikara akariganirwo face yo akametiga kuu na kuu thutha na agatigana nayo atiriri ndui kwi maundu taina control iguru riamo na agikua riu kigia arari uhoro wa mundu wirandani no ningi ungi nake ningi umagaritio mundu akamuhaicio ndege wetagwo Kada Bogoman Kada Bogoman nake igaga atiriri ati I hear it is that neighbor you sat together in the airplane. Now I'm taking John Walker is walking in my head. Elizabeth Arena Liz Elizabeth atiriri mundu ni athii ni aima haha ni agutiga ahika Nyeri ni thiguo na ni beatiga una what are you mourning about? What are the lamentations about the time you wasted with her? No wagirwo kwira mwathani ni ndijui kwi mirango hingaga no kahingure ngi turaine igwo rwimbo ni endethi ha ukamwira ni thengio nundu wa murango ucio urahingire na uria ungi ukuhingura nditiari I'm ready. Yes, life continues. Riu we ati ndurathie wira tinu wikata turaga haria hakerwa nyuaga niki ndwe muka ni akiurire riu muka akiura ka akirirwo ikarage kirabu nyamira by the way ndika kumuigwa wira-ini na stress nyingi muno munyitite uranyua ukambiria kuria njoi iri ya raithi kumpio nikagera hau ngikuguragira onani mongera kanuthu ukusoa narengerwo anya lukusoa narengerwo kugigwika atia no arega ukimove on. Yes, life is all about moving on. Ni tari tuigwete ati kibanda giaku ni kirahurirwo ni kanju maundu mamwe aguo kumaridi to that level. Yes, kibanda giaku kiahurwo ni kanju wikaga atia no gutigana na kio riu na rwago ni kumenya tari muthuri ura rathire kurira haria enjaga haria turesa riri ati mbia ciake ni aragire kurihwo ri araruta nguo ri iti to guku aranguire iko ndanaruta angire o guku no koni aretire ngu tori roga kunjira atiriri Simon ekera mbia ndirakurutira ku ndiraruta nguo ndirakurutira ku njikara ta njeri wa utatu stress free sire uranjitia mbia ngurutire ku ni twarutire wira ni madirarega ni ndire murihe ndetereire turihwo no ugiukire tukarute nguo turi othe mono mangä må ne gwenda maigå gie wakora kä banda gä aku nä kä hå re nä kanjå rä ä ra mwathani å cio nä må rango weka atä wahinga tondå rä u thä na å rä a tå korwo naguo må nene nä kå rega gå tega mä tå rä re itå harä mwathani that's the only problem na kä andå manyitagwo nä stress tondå rä u rä you see å kä hikania andå aivåbire Ngai wanyita we nä kairä tu wonire kega mwathiä må githi wa camindo mä githi ä rä rä gakä gwaku å gä kahikia tira andå wairibobire mwathani ona ndwarä na intention ya kå hikania we no kaingä ngirire baithe tå gä coka tå gä kwä ra atä rä rä må ingä å cio kata nä mwega må nä amererio mata nä njoeri oya må ndå å cio hau nä ha Ngai ha må ingä nä anakorwo nä må rataguo ndakoyo nä getha ndakoyo nä må ndå å ngä na tå gakwä raga må ingä å cio baithe ä rä rä u nä ihiga baithe arahigwo icio yabeirabo centro icio higo nä cia iria-inä yabeirabo centro
na amena rio matane Joel muno Muzembe yes ajita wake ya mundu mathie megithi riri kamuinokia uko ya mundu ukeigira hau ngai hau gutire wacoka goka kwarega kwa ngire ura muimbo buru gugatagatine ugatagatine kurageria gwika atia guikiria ngai ona Daudi Daudi ageka mitugo ekaga na pa December na kuragithia uria ri hatakiri handu ainvovete ngai ari handu mo invovete aca ambire kumuiga kando niguo niguo twekaga akiamba gutua macira make riu riu kanona nige gukua ri akimenya wa mbere ndira kunyita ngai githua riu ndi fast ndikuria na ndigwithamba nake ngai no ndagire gukora kanyita wo githua atiagire gukua we na stress cia kurageria kunyita ngai githua na nigetha yukaite wendo uti handu wa involvete ngai uthake mo involvire you see gogo gatagati-ini ri tondu tuona undu wi maundu by the way ria maikarite wega maundu maikarite wega katari wandu igua mundu igati ni ndienda gutinda ngithumbura ngai riria gwi kwega enda akamwira tu thengio thiete ona thengio ni kumugia ndonda kumugia ugithukana wi hau nawe ramuimbo ndoire baingi wanyita riu hacoka riu haha hoka ni wahurirwo kibanda ni kanju wanyita na by the way okite through corruption nginya ona gigiuka ni mundu ungi still na wekite atia watunyite kana watunyithitie no kiheo ndiguo riu turaigua atiriri tondu nikirahurirwo ri riu we wira waku riu utwikite riu no kunyua nducoke obange mikakati o ringi oguo abangite takwira ngeingirire kati ndubange mikakati tira ukeria oro wa mundu wathie ruraya ati anga time ati anga ni akwestira time anga ciathire cia ikurukire anga ndui atiriri this life gutire hingo muturire ukarugama aca gutire ni kuria andu mamikite choice guikara me uguo solo wanyita and their choice thindire atia kurugama ati nigetha ati katahikania aca tegata ati ngai karumbe thangi maiguru mothe gutiratuka urituka katahikania utie kindu ta kiu kuna kindu kama hiyo utio ndo no mongeruga moya o iguru ona urarugama gutire reka itwite kiria atiriri kwi maundu maingi muno tutangihota gucenjia na njira iyo ya gucakaya ndukimacenjia gucakaya no nginya gukorwo kwiho but it's all about riu hawe ukundiru no ndu ucio atia uyu ni mutumia ni agutiga athie ruraya na akua ciana what do you do ukire uge umuthi ni ndie Daudi wa umuthi ukire wa mbere kumagia withambe wega piu ni onyoroke we aketo makolon exactly we hukuthecaini wega ucokeithie muthabibu uge ndungirira ringi aiko mutumia ucio ni akuire ciana na mathi ruraya mathi wera ndamumblesera thabari mathie mone wega exactly ndagurie maundu ni marahape na njirita ukweka rugano haha by the way and I meet a lot of people sometimes agi by the way makweaga stories yo nayo kahauka there is a story njirita ukweyoha ya muthuri by the way na ndigukwira haria ikaraga tondu ni ngumu expose muno no you can imagine tari uguo werutanagiria nginya kurara ringi nja gukira tene o ugietha nigetha ciana ciaku igaikara wega haya ni hakinya miaka ĩrĩa tondu guku no nginya ukarita ngwiraga ona ngiragera guku muthuri matuko maku ni marate guku ona ngika atia guku you have to go wanyita rĩu rĩ ta imagine athomithia kĩhĩ gĩake gĩathiĩ mũrĩmo wanyita akĩandĩka wega mũno kũu kwa jesi icio ciandĩkanagwo na kũu marine atuĩka marini na kũu kanyamũ karĩa mwanake ũcio onaga rĩ agaikĩria nyina wanyita na mũthuri ũcio nĩerutanĩirie mũno nĩakĩte harĩa kũrigania na Jose ũrĩa wa kĩrĩa uyu wa mucori ara matangi makarigania na hau kanyumba kanini gatarĩ ka ngoroba ndakohete ũhoro ũcio ro haha getha nguonia atiriri life has to move on wanyita haya haha mũirĩtu wake nake aroka kũgraduate rĩ nĩguo nake ũyũ
nake arathie retire muthuri riu mwiritu wake ni gwika atia ni ku graduate ara graduate maumire o nyumba na hau wanyita makiuma na hau Mayuka graduation yabagite maundu mothe muthe yabagite maundu mothe na akahariria nginya graduation ri ni gwake mucii yes after party ni gikagwo Saturday kirumireire mwake graduate Thursday yes netiguo na ikombora nginya hema wanyita na kebanga na tuindo turia tunini na natuo tondu ni arakiritaire wanyita na gitiara atake makungwire mwari kuhumbo thumbi exactly yes ndena ukwani atiri uria theno ethiururukaga thaa ici no tukorwo twi Egypt imagine na twi maiguru turirikanaga hau muno aririkanaga hau ora muthuri ucio bangite go mubangire ucio bangite okire graduation oka graduation ri can you imagine mateinukanirie na mutumia wake na muiritu wake yes mateinukanirie acio mathire nyumba yao njeru kurigania na Kamau wa Attic in Membly kuko mathire nyumba yao njeru yes a new house yes ya turudi huko arikia ku graduate ile tukake graduate mutumia mbeca iria atumagirwo na US Marine kimwana kiria giake ri akire na akirikia atekwira muthe akire nyumba na kirika akigura kia magiaka na makirikia and the old man is 57 yes he has retired yes what do you do? Will die very no agwo kurora maundu mange mamwe ukarora no kera Ngai atiri nie ndi njui nduri hingo ka kigerio itangihota kuhituka gikire njui kigerio giki no ni mutihani na ni njui urenda ngona muoyo direhia wagwo gwika atia direhia 57 yes nditiguo no aritaya nditiguo mwana ni athoma ni arikia no ukoretwo githomithia ucio niguo wira uria munene ukoretwo ukiruta wira-ini waku wothe mwana kihi giaku nakio gikoretwo gigituma mbeca gigatumira nyina makagura utekumenya makagura kia utekumenya na magaka no njigua utekumenya njigua ni kihi kio giakagirwo njigua no ri handu hameke atiri no nakio na keima na kuria ni gakingata nyina ndagitingimoingata na githe matiathama riu wita wikire kiratu kiu mukuru hindi yo kia muthuri ndina miaka 57 so ko tinda ukija ati ni time ucio amutarire time kuigana atia cirau ati time audio rege ko time bwire kwau over that years ndukekora gwa keru over that years na riu turari oro mundu urarira guku akahinja mahikanitie na muka mieri 6 ati muka ni ora ndungikunda mundu agukora akura we okindu otire no nginya wirore miaka iga ngori kuma maundu maria cemanitie namo ni ugetha tubia tunini ugathie Airbnb no gakorwo na corkscrew yaku corkscrew ni yaku matikage yokwera gutire baba waini matikage yokwera gutire matikage yokwera gutire how do you do yes kwe maundu taiko na control yamo ukeka atia na waruta wira ucio wothe matunda ma wira uria urutite miakere kuma riria wandikirwo nginya ukiritaya we 57 ni ukiambiriria ku gutire ai 57 githio gicerage nyumba cia andu aya akuru nigetha umenye ria ugacagura gicoka kuria matangi ugatembeaga nyumba za wazee uku cietagwo atia wathii haraka Sarani nyumba ya wazee ugaikara ukimathekagia no ndiramenya kuu ni kuuritimira tondu ukiri man solo tondu ukiandikire ri ukiandike mundu wa gukurugagirira na gukuhurira tukuo no ngiona matago ko involve ati magithama ri they hate you yes very much they hate you you are being used yes when urare darasa amaita maingĩ no saturaga ugaga uyu akirikia university uyu agatwena gukwatwagi uyu kaneciria ati maundu ma mekagwo tondu wi muru aca ringi ni mekikaga tondu wi mwega muno ugo no nginya balance you balance watuka mwega muno tororokie nginya balance ringi no atuike extreme yes don't be extreme tondu anything can happen muthiru ndutangi gukora thino muthuri yes no iguo cio riu tanjira kigiriko kia mundu ucio ri na mundu
we uhikanitie mĩaka 5 ri no ngiringithanio asa ahuthikite atia kuhuthika ona tukiuga ahikanitie akiri na mĩaka 25 kana 30 no menye agite gwaka nyumba ya ngoroba agithomithia agithomithia mũriũ akigraduate agithie ruraya na agithie ruraya no mũrĩhĩri ticket ĩndi athomithia mwarĩ a graduate acoka agakombora hema ndwe hema by the way ona ũngĩtuĩka ndũneka event no nginya ũrĩrĩ na rĩngĩ nĩakĩte nginya catering na kare ya deposit nĩwe nĩanyua maĩ yes outside cater na agetha MC na sound icio ciothe nĩ kũnyua maĩ yes andũ aku macoka ũkaigua mena party nene mũno mariganĩtie na Kamau atiki no ũroria koria atĩrĩ hiyo hakuna na andũ wamepiga katwĩna neighbors yerũ andũ arĩa wetĩte tondũ akĩrĩte andũ arataku mũirĩtu waku nĩ angĩrĩte magoka Saturday nĩ kwambĩrĩria kũmatĩria gĩtigũkĩmatĩria ũramatĩria ũrutĩtie ha ũramera atĩa atĩ graduation kwĩna kaũndũ agent karengekire graduation tũrambire kũmĩtĩria no tũkũmĩka no tũkũmĩka nĩ ndĩmwĩra mũthenya nĩ ngũkũhe date okay warĩkia kũhũra thimũ ũkahaica ũrĩrĩ mũtio ĩ thĩna ũrĩa koragwo thĩna ũno nĩ njũru this world is very cruel yes wona maũndũ magĩthiĩ wega ũkĩrapathani nĩ thengio ĩrangai nĩ thengio nĩ maũndũ nĩ marathiĩ wega atĩ nĩ ndambĩrĩirie rũgendo na nĩ nginyĩte haha yes tondũ ihana ĩtagwo atĩ ihenya rĩrĩa rĩa mũthiũrũrũkano riri tiriri ĩrĩa ya mũthiũrũrũkano mũgatengera ũguo ĩtagwo marathon ĩrĩa ĩtengeragĩrwo ti marathon ya kĩharo 10,000 meters yes ciĩtagwo 10,000 meters yes ihana rĩu wona atĩ mũndũ tũringĩkaga na nĩ ka bũrũri wanyu nĩ komũronete gekega piũ bũrũri wanyu kana gathiũrũrũko maita 6 na nĩ konyu mũronete mũndũ nĩagocage Ngai nĩ hau wakinya ihenya-inĩ rĩu kera mwathani atĩ ũrĩ o track-inĩ na ũkĩrĩkia rĩ ũkera Ngai nĩ thengio na makĩria ona makĩria ĩkorwo nĩ warĩkia tondũ ihenya rĩu rĩtirĩkagio oro ũguo andũ mena mathĩ ngũheage ũhoro we ugaga atĩ anga ciathire cia ikũrũkire anga mũndũ gũgũtera time na hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka 5 yes kana 8 ĩratũma wende kwĩyũraga ũkaigua maikarĩte mĩaka 27 ũcio nĩ 35 yes na ndagĩka ya mũico mutumia acagũra kwena ciana maume ũyũ magũtigia ũgĩkua ũmenye matigaga gũcerera ona mũirĩtu waku angĩkahika ũmenye ndagoka kũu ena ciana ciake mũrũgu angĩgacoka ona ahikanie meaning by the way we gũtirĩ mũndũ ũgagwĩta guka no ĩtagirwo ciana cia your brothers na sisters aku